Waki wa thibitari wa gikiro kia level 4 gicigo-ini kia Juja kaunti-ini ya Kiambu utanyitwo kuhuthia ng'endo iria aikari makoretwo makioha makimatha motungata ma urigiti thibitari-ini wa Gatundu undu umwe na wa Thika level 5. Akiaria hindi ya kuruguria waki waguo, gavana wa kaunti ino Kimani Wamatangi augite thibitari uyu ni uriheanaga motungata matiganite maria ni hamwe na motungata ma radiology, uthinjani, wadi ya atumia ya kuherwo ciana gatagati-ini ka mangi. Hapa tunaweka mashini zote. Sasa hakuna mtu atapanda matatu hapa tena kwenda kwa matibabu yoyote ya aina yoyote, kama ni kansa, kama ni nini, hapa kwetu Juja. Hamwe noguo Wamatangi eranire thibitari wa Gashororo ndio gukorwo kiambatirio gikiro nginyagia gikiro kia level 4 niguo muingi wa mwena uyu ugie na mweke wa kwamukira motungata mothe. Ng'ombe zilikuwa zinakura hapa, mbuzi zilikuwa zinaenda mpaka kwa ward, hakuna mahali ungeita nyumbani. Ate Juja yothe ni kuete andu makiria ma 300 na kungigiona ta maternity tanoka urakoraga andu marathiaga Gatundu, aria angi magathie Thika, aria angi magathio ko ni Kiambu, na ni kunene muno. Uyu no umwe wa thibitari iria mihango ya waki ikoretwo igithie na mbere kaunti-ini ya Kiambu, matanya ari gukinyiria muingi motungata ma ugima wa mwiri maturaini. Na ni tondu ni gwathondekanagwo tuko, no kuma hindi yo andu magitiga guthondekwo tuko, na ni tukoretwo tukigehetukira mathina-ini maingi muno, ni tondu mundu arwara tuko no uthire gucaria ngari ndigethe mutware thibitari mathaa 24 na ni kuguciriria nginya andu aingi muno megukorwo makiruta wira guku, na ni kurehe security mwena uyu na development itari yoneka. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.